ndakena nĩ nyĩmbo gĩũka thabarĩ ĩno ndĩramotivetio nĩ kuona andũ aingĩ nĩ makuaga ngoro mũno na makaga matingĩhota na nĩkĩo twauga it is possible nayenda kwĩra andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota na thabarĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩambatia wĩtĩkio. This is a journey of faith, it is a trip of faith. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũgũtũma tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa South Africa nĩ tũkorwo tũkĩra andũ mũndũ wothe no ahote. Tondũ rĩu rĩrĩa ũgwetagĩra mũndũ na Nairobi athiĩ South Africa na ndarĩ wĩra ndangĩhota. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra andũ nĩ nĩguo tũkorwo tũtwara ngari ĩno nginya kũu na ndereba akũndeithia so nĩgetha ngĩũka kuga it is possible ĩkoragwo it is possible. Na gĩtũmi kĩnene nĩ tũgũkorwo tũkĩendia bũrũri witũ wa Kenya, andũ mamenya Kenya nĩ kwega na nĩ kũrĩ andũ mangĩrutĩra. Hena andũ ona angĩ makoragwo makĩnyua njohi, angĩ nĩ maremeirwo nĩ mũtũrĩre magĩtuĩka discouraged, ndĩmere it is possible no matuĩke kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. When did you think that your first thought about going to South Africa? Okay, my first thought yokire January. Ndana mũtũrĩre ngĩona we need to motivate a lot of people. Hena andũ mũndũ akinya ũkamenya you are a person of influence na nĩkĩo mũramĩakinya yakwa ĩrĩa ndanaria nĩ thiaga mũno na mĩario ĩyo Ngai no amĩhũthĩre ĩtuĩke kĩndũ kĩnene mũno, ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩkinyĩra andũ aingĩ, ĩtuĩke kĩndũ kĩngĩmotivate andũ. So that's why we are saying it is possible. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo survive nĩ rĩciria rĩothe Ngai aheaga nĩ ndĩrĩrutaga in action because I believe that God cannot trust you ingĩkorwo akwĩraga ũndũ kana akũheaga revelation and you don't act on it. Thank you. After gwĩciria na gũbanga mĩbango yothe kũrĩ handũ harakinyĩtio kuona no gũkorwo very impossible na nĩ possible nĩ hĩndĩ harakinyĩtio kuona na no gũkorwo very impossible. Ti ndaigua it is possible, niĩ ndaigua no possible ona rĩu nĩ kũhĩka ndahĩka gũthiĩ mbere tondũ nĩ ndona anxiety nĩ gũkinya handũ gũikara handũ ina rĩetereri mũno rĩa ageni rĩa ndũkinya handũ tuĩke discouraged. Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ mararĩ hena andũ aingĩ mũno marerutĩire makauga no nyende tũthiĩ nawe, no nyende gũthiĩ ũkĩgathagĩria arĩ extra. Ndamenya no gũthiĩ tondũ ndahota kũmeterera mũno and then ngorwo ndĩ disappointed kana makanjĩra nĩ merĩndĩ ngorwo na niĩ momentum yathira. Thank you mũno. Kwĩna andũ arata akwa John wa Fun Place, Mama Mobile Spares, hena Moshe wa United Paint, hena Jimmy Kagoni wa Promito Limited. Andũ acio nĩega nĩ manyitĩire na mĩena ĩtiganĩte and they have been an encouragement. Yes. No tukufikirie thabarĩ yaku ĩkorwo ĩhana atĩa Ndauma haha tũkorwo ũkwamba gũthiĩ ngũrara ũmũthĩ ndĩrara kũndũ gwĩtagwo Dodoma, gũkũ nĩ Tanzania. Ndauma Dodoma ngarara mũthenya wa rũciũ ngarara Mbeya no Tanzania. Ndauma Mbeya njĩre mũhaka wa Tanzania na Zambia wĩtagwo Tunduma. Kuma hau thiĩ ndare Zambia kũndũ gwĩtagwo Kapiamoshi, ndara Kapiamoshi Lusaka Zambia, kwĩna andũ ona manjateire kũu aingĩ mũno. Ndauma Lusaka Zambia thiĩ kũndũ gwĩtagwo Livingstone nĩ mũhaka wa Zimbabwe, Botswana na Zambia na Malawi. Kũu nĩkuo ngarara. Kuma kũu nyingĩre Zimbabwe thiĩ ndare kũndũ gwĩtagwo Bulawayo. Ndauma Bulawayo thiĩ ndare Botswana. Ndauma Botswana thiĩ Victoria, South Africa. What is the motive behind it? Nitukamenya kuonia tu kuhotekea. Ndio no nginya akorwo rĩngĩ hena kaũndũ ũrathiĩ ona akorwo no kwendia bũrũri. Hena biacara wathiĩ kũruta South Africa. Ndio ũkorwo wathiĩ kwendia mũgũnda South Africa. Ndirĩ biacara ndĩrathiĩ ndendia nĩkĩo tũrona nginya na nguo cia maono because mwena wa mũgũnda it is so limited. Rĩu nĩ njaragĩria andũ aingĩ na matangĩhota kũgũra mũgũnda. Andũ acio nĩ ndĩrenda kũmakinyĩra. No rĩu ngũkorwo ndĩ
gĩfundraise bado gũkĩra andũ arĩa mekwĩrutĩra no tũrute mbeca tũthondekithie twana twĩna thĩna wa kũigua tũigana ũna nĩgetha tũkorwo at least ona thabarĩ no ina purpose. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũgĩka, no tũtirathiĩ kwendia mũgũnda, we are going beyond maono, we are going beyond mũgũnda tondũ ndĩrenda tũhutie andũ a mĩena yothe. Kũrĩa ng'enda-inĩ kwĩ andũ makoretwo magwetera mabũrũri matiganĩte mũndũ agwetereire mũno. How do you feel atĩ andũ nĩ marayũkirie thabarĩ ĩno yaku na marakũnyitĩrĩra mũno mabũrũri matiganĩte mũno? Nĩguo, I feel so good and I feel so nice, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩkeno ta kĩu, gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩkeno ta kĩu kũmenya your idea nĩ ĩramũkĩrwo. So I'm so much ready na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo na ihinda rĩega na nĩ tuona andũ acio nĩ megũkena. The other thing we shall explore nĩ tũkũmenya mabũrũri macio matiganĩte atĩa na Kenya. Koguo twĩna maũndũ maingĩ tũgĩthoma njĩra-inĩ. Thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ũkorwo ũkĩgerera nĩ bũrũri ũmwe ũcio ũraigua ndakinya gũkũ no nginya I have my time and I enjoy? Nĩ harĩa ndĩrenda mũno nĩ hau mũhaka-inĩ wa Zambia, Zimbabwe na Malawi haretwo Livingstone, tondũ nĩ harĩ falls ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo Victoria Falls. Hau nĩho ndaigua ta ingĩhũthĩra mũthenya wakwa ũmwe nyone falls ĩyo, nyone mabũrũri macio makĩranagia tondũ magayanĩtio nĩ falls ĩyo gatagatĩ. Nĩ hau andũ makiraga atĩ makaingĩrĩrio mabũrũri macio mothe. So that is one of the interesting part. The other part that I desire so much is gũkinya Cape Town. Cape Town is one of the beautiful cities in the world, na nĩyo ya tene mũno na nĩyo thaka mũno. Nĩ thaka mũno, koguo nĩ ndĩrerirĩria ona thiĩ na tũkari tũu tũgeraga rĩera-inĩ ndakuo nĩ tũkĩmbo tũu. So I desire gakĩmbo kau gatware nyone iria kũrĩa thĩ, nyone mahiga, nyone irĩma. That is one of the things that I desire. No gĩtĩ gũgĩcoka ndũkagera one of the biggest investors in how is the expectations? Expectation nĩ ndĩharĩirie gũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ biũ na kuona tũrĩma tũu twa desert-inĩ and how it looks like. That is my desire na ũcio nĩguo ũndũ ũmwe wa marĩa ndĩrenda kuona. Rĩu thabarĩ yaku ĩgũkorwo ĩrĩ ya thikũ cigana na kilomita cigana nĩgetha andũ mamenya atĩrĩrĩ it's possible au twagĩthiĩ kilomita cigana na cigana? The whole journey gũkorwo ngĩcover 12,000 kilometers na gũthiĩ ndĩrathiĩ na thikũ mũgwanja na gũcoka njokio nacio na njikare kũrĩa thikũ ithano. Koguo I will be spending around 20 days. Rĩrĩa ũkorwo ũkĩarĩria investors warĩrie njamba njĩrĩ kana nginya mũndũ ũrĩa ũrakorwo na kaũndũ it's very impossible but we no gakũmahe ĩyo reki kana kumuoga kwanjĩ kĩndũ gĩothe no kĩharĩre ũkũmera njĩra. Ũrĩa ingĩmera nĩ ndĩmere no kũhoteke na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka, no ũtigage gũikara mwena wa gũteithio tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena thĩna. Waikara wĩ mwena wa gũteithio ũgũtũra ũguo, ũgũtũra wendaga gũteithio, ũgũtũra wendaga andũ makũnyitĩrĩre, but I want to tell you gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuma mwena ũcio wa gũteithio ũkorwo nawe ũkĩmenya no ndeithanie. So that is so encouraging. Na wauma mwena ũcio nĩyo mũndũ ateithĩkaga, ũkamenya onawe no ũmĩki maũndũ macio andũ angĩ matarĩ mamĩkire. Kũrĩ mũndũ ũrenda kũmenya gũkũ mũrĩa kwĩna na thĩna wa thabarĩ nĩguo tũgũkorwo tũrĩ andũ atano na nĩ tũgũthiĩ nginya tũgĩkinye na tũgĩcoke. Kĩũria kĩa mũico rĩ nĩkĩngĩenda ũkorwo gĩgũthereria harĩa andũ maandĩkĩte andũ maraugire akĩnyota kuga arenda kũ-driver rĩu kino cameraman nĩrekondaga harĩa arateithĩrĩrio. So we nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩ gũtwara thabarĩ icio mũndũ nĩnogaga nũ nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda because mũndũ nĩagĩaga mixi nyingĩ mũno cia testify. My success is very genuine. My success nĩ kĩndũ kĩna foundation. Koguo ona ĩno tũrauga it is possible nĩndĩkoragwo gĩra andũ no kũhotekeke. Nĩ niĩ ndatwarire kuma Nairobi nginya South Africa. Thengi mũno harĩ irio kuma gũkũ ng'enda-inĩ tũgakũnyũrĩra thabarĩ njega mũno ũgitĩrwo nĩ Ngai thabarĩ cia yaku ĩrĩa ya gũthiĩ na gũcoka ũkĩrĩrĩte njagĩrĩru na tũthiĩ na mbere na kwĩra mũrori wa Vibes na channel ingĩ ciothe atĩ it's possible. Kaũndũ kau ũrona nĩ gakorwo no gakorwo karĩ karitũ rĩ it's possible. Mũndũ nĩ tũkinywo iratũ wa kũrĩa maũndũ
niambĩrĩria thabarĩ yake ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Africa, it is going to take 7 days gũcoka na akorwo akĩnina thikũ 20. Na ithuĩ gũkũ gũkorwo tũgĩgũbuatĩrĩra wagĩkorwo gĩtũ-update kũrĩ ũrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũ-celebrate na gũkenerera. Koguo gũkũ Kuwait makũendithĩria thabarĩ njega na tũthiĩ na mbere na gũ-support na inyuĩ mwĩkwo ũrĩa kũregwo nĩ mũkono wĩtũra mũkaririkana kambuni ti ĩngĩ kambuni-inĩ ya Maono Land Limited korwo nĩ wenda kamũgũnda handũ kũrĩa page-inĩ ciao ũkorwo ũkĩmafollow na nĩko marendia ng'ombe nĩgetha ũkorwo na thiĩ na mbere gũ-support Kenya kĩrĩa areka. No kĩguo thabarĩ-inĩ yothe nĩ agũkorwo na initiative ya gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aigana ũna mairũ nĩgetha agakorwo akĩririkana atĩrĩrĩ no matũ nĩgetha agakorwo akĩririkana thĩinĩ wa thabarĩ yake ya gũthiĩ South Africa no ateithirie andũ aigana ũna nĩgetha makorwo magĩteithĩka o handũ. Getwo Karenjo wa Mburu na gũkũ nĩ gwaku. Thank you so much. Asante sana. Kwarĩria Doc. Thank you muno inyuothe mũrabuata nĩ hĩndĩ tũrenda gũkũra koguo tũtwarane hamwe nginya tũkinye. Naweza tupigia simu na ile namba nilisema for any support of enquiry 0725 933 308. God bless you. Mungu abariki. Let us meet on the road. Sawa sawa.